we tiga ndeto icio kuria gwa view turabana niguo ndakwira woe namba 0703254254 bado cherewa sana na ngoro ni muhuko ikarite kombo akisiupita kule kwa changamkia Krisi hata mimi naweza sababisha saa hii tu *236*2 hash kaigirana Daktari anakorwo no mamburu itongegethie tugage twe Dubai ya mondo riragĩrio rĩrĩ arĩ mũnini eteketie kuona nĩkĩo Ngai amũheaga arĩa marũgaga nyamĩndigi ciero iruge nĩmarathimĩirwo mĩrũri-inĩ o mainaga mbũri ciero iruge ng'ombe na tũcaũ warigana irigane niĩ ndarũgaga mũno mbũri ciero iruge regere na rwĩgĩ Joan Shea Orega tulidikanagio person Eza Martin Murimi. Finally you found love. Gaya ke hora rohe kuria kongi ni arahura kwanyu. Inda Edea mathako tamacia ndetagwo dadi. Ciana ciĩ mũgwanja na airĩtu atatũ. Ũrĩa warĩ nyina rĩu nĩwe maĩtia. Wĩna ciana 10 nipigieni makofi. Ndorari retina rwembo rũrũ nĩ ũmwe arĩa matathikagĩrĩria thimũ cia Gĩkũyũ atĩ nyaki ya nja eteithia Osama bin Laden agwataria jikwaga kũhurunjĩra mwaki ĩkĩaguka akĩmotigĩire kĩrumi akĩrwo arĩa onaga toro bomu ciatuthũka arĩa metuaga mĩkora nĩo maiyaga makamo emaririmire rĩu nĩ ng'ombe cia biũ mbũri ciero iruge ng'ombe na tũcaũ warigana irigane niĩ ndarũgaga mũno mbũri ciero iruge egere na rwĩgĩ arĩa marũgaga matũire maiyaga atĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Amĩrĩ wa Mũrũngarũ ũraiga mwĩ hamwe nao na ũraiga mwĩ mĩtambo-inĩ mũno sana Onago wa Kĩhingo Mattresses na mũndũ gwĩtwo Philip Kang'ara arĩa kũrĩa mwena wa County Government of Kirinyaga ndũkĩgeithanie mũno kũu kaunti ya kwanyu Tito wa Marigiti nĩ atemwo mwana witũ atemwo hera mbere ya banga my dear you Minga Steve One wakire thigo kutosha ugothie haria karia kiano gukwe maito wa Njikũrĩ wakiheteria u roga hambo ndo heteirie baba shamba atere mundu gwetwa Mama Ignatius Nĩndakuona no maidia waku ndona njĩra arĩ ũrĩkũ tondũ kana hana rĩa kana umeniambia tumesija na tuko wengi sisi tuko na kina Koika Mamu Kohora wa Mwesta Karaja wa Kairo Babanja wa Nyoike the mechanic na Mzee Lining Karaja Black na Mondo gwetoke tu akagweti ona Samuaka Ruaka Munya kana wageshi wa Mpesa na mwaniki wa Hana Julia Washira ona sukulia wako Munalili Mbasha ona Mondo gweto Monica wa Sunrise Mathai wa Soko Mjinga John Kahedman Mondo gwetoke Shiruaka Hweraini wa Amĩrĩ wa Mũrũngarũ Mwangi wa Gashu ona Jeri wa Gathuri arĩ Ohana Elijah wa Kiserian
nago naona mundu yahora njire ndimwete Mary Michael Pius Joro wa Gituro wa Macharia ndu agakira gashira Francis ona ndona mundu gwetwo kimutho lefty Lily Mbasha Darling K Lea wakare nyiswa magomano muthuriti koigi wa Duhu Betty Mwangi Baha Mrs. Germany ona mundu gwetwo Ashira Patricia ona Youth Rebecca Benson na Helen Mama Ignatius tumakinya ubadhi akayura na karo at the end derebeta gwa Mama Ignatius Steve Tati akoragwo anyitĩrĩire ha ndakigeithĩke mũno sana Itada stada goria Tareke tuigwe mwathani ahoraga rohe kundu guikaire atia mundu gwitwo Denso okana guko wabuta we kari gani nduke no hiyo muno wabuta ewe mwathani akehora rohe ni ndu wa ndware amenda ine ndikienda kuriganira Menyeri ngoro gukenagia mwendo wakwa Ngai akena turathime Gikiuga menyeri ngoro gukenagia mwendo wakwa Ngai akena turathime Mwendo wakwa ndimwitaga mairaba kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndimwitaga mairaba kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake mwendo wakwa ndimikaga shua ni ndamuonia ikeno coria mwathani aranjatha anogio ni irio cia mucii ngamutwara tu ankare wendo kwenda guthuthirwo anogio ni irio cia mucii ngamutwara tu ankare wendo kwenda guthuthirwo ndimwitaga mairaba kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndimwitaga kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake nie mwendo wa mundu ari bata gacoka ngamuthuthira ngimwitaga mai hanene niguo githithi githere gacoka ngamuthuthira ngimwitaga mai hanene niguo githithi githere ndimwitaga mairaba kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndimwitaga mairaba kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndamona tingi arirwo ngamuthomera riandiko wendo kwenda security twathie nake micemanio ndiriconokaga kuga uyu niwe wanyendire twathie nake micemanio ndiriconokaga kuga uyu niwe wanyendire ndimwitaga mairaba kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndimwitaga mairaba kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake
kendo wanieke kuma kwingai na switi hati no riake amwetaga maerava aya kendo wanieke kuma kwingai na switi hati no riake mano riake na ndisia kinya wega thaa 8 guku ni mucio wotugi no tana Inoro FM ndirona ngange hariirie mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Thaa 8 cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũcirithania bũrũri-inĩ nĩ morĩtie Kenya kũiyũkia njĩra cia gũtuithanagia macira mao nja wa magoti. Moigĩte mwerekero ũcio nĩ ũkũnyihanyihia mũhatĩkano wa macira igoti-inĩ hamwe na mũhatĩkano wa oho njera-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kugĩra ũhoro mũcirithania Stella Atambo wa igoti rĩa Thika ũrĩa ũrathamĩire igoti-inĩ rĩa Kibra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kuma kũrĩa Thika. Mwandĩki witũ Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Taũni-inĩ ya Thika nĩkuo arata hamwe na aruti a wĩra igoti-inĩ rĩa Thika maragomanĩte kugĩra ũhoro mũcirithania Stella Atambo ũrĩa ũtungatĩte igoti-inĩ rĩrĩ kwa mĩaka ĩracũnĩria 5 rĩu agĩthamĩrio igoti-inĩ rĩa Kibra Nairobi. Haha niho anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gwetha kĩhoto morĩtie a Kenya kũiyũkia njĩra cia gũtuithanagia macira mao nja wa igoti na nĩgetha maiguana makahota kũnyihia mũhatĩkano wa macira magoti-inĩ hamwe na kwandandũra mũhatĩkano wa oho njera-inĩ. Ũyũ nĩ Guyo Hassan Wako, commissioner wa njera. Prison is not the only options in dealing with crime. There are a lot of avenues, which is one of these mediation, which is provided in our statutes, in our constitution. Before the imprisonment is met, any convicts, any offender, then other alternative to imprisonment must be exhausted. And that way, the prison figures will be greatly reduced. Akiaria igongona-inĩ rĩrĩ, wakiri Daniel Gachau akiuga kũringana na ũrĩa Thika ĩkũrĩte nĩ kũrabatara gũkorwo na igoti rĩa gũthikĩrĩria mateta ma aruti a wĩra. Nĩ tũrabatara magoti mau mangĩ mũno makĩria, nĩ tũrabatara igoti rĩrĩa rĩaragĩrĩria mathĩna ma andĩkwo na andĩkani, igoti rĩrĩa rĩtagwo Employment and Labor Relations Court. Rĩu nĩ tũrabatara rĩkorwo rĩkĩrũma itũra rĩrĩ ritũ rĩa Thika, tondũ nĩ kũmenya Thika ĩgĩtuĩka smart city nĩ kuga atĩrĩrĩ mabiacara nene nĩ igũka cirũmĩre gũkũ Thika. Koguo harĩa hena ũigithia na ũthii wa na mbere gũtiagaga nguruhanio. Rĩu nguruhanio cia mũndũ mwandĩke na mũmwandĩki itigũkorwo igĩtwarwo Nairobi, igũkorwo ikĩrehwo gũkũ Thika nĩgetha na igoti rĩu rĩgeka atĩa rĩgatua cira ũcio. Atambo akiuga nĩ akinyũkithanĩtie makinya manene na igoti rĩa Thika kwa ihinda rĩrĩa atungatĩte kuo. Every file at Thika Law Courts in the civil registry has a date. That is a big achievement because every case is in the system, so that if you want to check the status of your case file number, you just go to the system, click maybe the judiciary kiosk, and you're able to get an update of your case. Ihinda rĩrĩa rĩothe ararĩ igoti-inĩ rĩu nĩ atũmĩte ũigĩrĩrĩki na gũkagĩa maũndũ maroka kũrehe ũthii wa na mbere. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tuthie Moro kuria ahunjia gĩcigo-inĩ kĩa Moro kuria Naikuru moigĩte matirĩ marataũkĩrwo nĩ watho wa kũramata makanitha ũrĩa wĩrĩga gũtamanio kuria bunge-inĩ ya bũrũri-inĩ mwerekera ũmacongereirie gũcaria wokiri nĩguo kũmateithia gũtaũkĩrwo icibaũ cia watho ũcio kuona matiakuruhanĩrio gĩtungo. Moigĩte nĩ mahĩtia manene thirikari gũthondeka watho hatarĩ gũkuruhania anyiti itemi arĩa mabataire kũkinyanĩria. Nĩ mwandĩki witũ kuria Moro Joel Kimani wa Njuguna ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthoma ciĩgiĩ watho ũcio wa kũramata nyũmba cia ihoero, ahunjia acio maugĩte matitaũkĩirwo wega nĩ watho ũcio. Thutha wa kũigua draft ĩrĩa thirikari ĩrathondekete, ona gũtuĩka nĩ ĩreheririo, nĩ tũronire hena bata wa gũthoma na kũringana na ũrĩa twathomithio ũhoro wa biri ĩno, tuone ndĩrĩ na bata ona hanini, tondu already kanitha ni ukoragwo na regulation ciayo na bodies cia kumenyerera. Tutigũkiona gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa kĩratũma thirikari yende kurehe biri ĩngĩ. Nĩ twarora atĩ
hena ukora urahuthirwo ni mundu fulani ena mubango wa kunina kanitha na ni ndiri umwe muhunjia na mwariria wa mwiri wa Kristo ri ngwenda kuga atiri na mugambo munene kuri thirikari uhoro ucio tutikwenda birio tutikumienda mataririe thirikari ikoretwo igithondeka mawatho mategukuruhania anyiti itemi makienda gukuruhanagio mategutuirwo matua oriri mari na ikundi cia kumaramata gutire kanitha utaregistrĩtwo under Societies Act na gutire kanitha ona umwe we bururi uyu utarumagirira mawatho macio ugicoka kwandikithio ni undu ucio ni wira wa thirikari gwetha kanitha iria citari nyandikithie angikorwo nicio ciratuma mauge uguo no ndikuona gitumi kingi tiga gukorwo ni marenda kanitha umainamirire. Oho no mendekithitie kungikorwo na ahunjia magararite mawatho ma dini makoragwo magitacokerio makinya ma kiwatho mari andu kiumbe handu ha ahunjia othe gukuithagio mutharaba mari othe. Tutikugura guoya ithuĩ ta ahunjia kanitha ni wa Ngai na tukuhunjĩria andu aya Ngai na tutihunjagia tondu thirikari ni irenda tuhunjagia tondu ni twĩtĩtwo ni Ngai kuhunjia. President hamwe na abunge ake othe mathie na mbere na biri ino tuko turi mbere kuga thirikari ino inuke na tutikenda kumigua ri. Muteti na wakiri Dan Mwangi kuma Moro uria uthomithitie ahunjia ya augite aingi ao matiro wicigie watho uyu akienda thirikari gutabanagia mathomo kuri anyiti itemi othe mbere ya ihetukitie mawatho. Realize aingi ao matiri maramenya uria watho ugite na he bata muno thirikari ihakikishe mundu wothe kana muhunjia wothe Kenya ni anyita uria watho ugite tondu mungiaga kwira mundu uria watho ugite ri ndigukorwo haki urehe watho ucio bunge na ndiramwira tondu katiba article 10 yugite watho wothe ungikarehwo bunge ri no nginya andu aria me concerned matwarwo through watho ucio guo. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Thaa inyanya itukia ndagika inyanya niguduka na matamo mangi wona ciahanda thaa kenda njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. no ririkane tu ithaa-inĩ rĩa kerĩ na haha turaiga tuthiĩte tutengerete tuhiũkĩte kĩrĩu atĩ no ũhote gũkorwo gĩkua andũ aku family yaku na andũ arĩa wendete ona mĩrigo yaku na njĩra ya ũcamba na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki na njĩra ĩna wĩhokeku na waragania. Nĩ atĩ ũraiga wa mbui wa gĩthongo tondũ nĩ kũrĩ mũtugo tũngĩkorwo twĩ naguo wa kũnengera mũndũ o wothe indo icio twendete kana andũ arĩa twendete magatũkuĩra tũgacoka kũiguaga ndeto itarĩ njega ona citũ igatuĩka nĩ cia memerekio no rĩrĩa kumagaraga hathara igatuĩka nĩ yacũngĩrĩria nene mũno ona mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku akunyanĩri noguo mangĩhota gũkorwo magĩũka ko tangĩthiĩ na andũ arĩa ũngĩhoka. Andũ aya metagwo Wingo, ĩno nĩyo njĩra njega na thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mwena ũigĩrĩrĩki ona nĩ ũririkanagwo we wĩ mũkuo ũheagwo nginya cashback wathiĩ thabarĩ yaku na andũ aya megwĩtwo Wingo. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ download kwanja mahinda-inĩ ta maya nĩ mega mũno nĩgetha ũgĩe na mũrata mwerũ mwaka ũgĩthiĩ kwerũha. Wingo ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store kana no ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩa kwa SMS kũrĩ namba 20425 nĩgetha nayo kuona shamba. Wingo, let's go. Na turirikane hapa tunachangamkia Krisi mambura manjirie tene gũkũ Inoro ti rĩu haha twĩhĩrĩirie gũkinyĩrĩra thigũkũ rĩu haha tũrenda ũkorwo ũgĩciria atĩrĩrĩ haku no ceceni ya Inoro nĩ ũmeithĩranĩtie wega no ũcokie kĩũrio gĩothe kĩgiĩ ceceni ya Inoro ici ikĩrĩ mbia ciaku baribari kwĩhotanĩra nĩ ũndũ wa mũbango waku na thigũkũ na ici nĩ mbeca cingĩoneka thĩinĩ wa tabarĩra ciothe kana nĩ kũhagaria kana nĩ gũcina kana nĩ gũkera ciothe gũtirĩ kũndũ tangĩgomana na mbia. Kĩrĩa ũgwĩka rĩ ũkũhihinya thimũ-inĩ yaku *236*2# heciũria gũthiĩ ũkore hũthũ takĩ atĩ nũ ũkũrehagĩra tabarĩra ya gũkera nũ ũtoĩ rĩu nĩ ndĩritũ ihũrĩra no ngoro kĩhona nĩ waihũria rĩu hau mara moja no ũcio ũrehaga tabarĩra ĩtagwo kũhagari rĩu nũ ũtoĩ nĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata nũ tũrehagĩra tabarĩra ya gũihũria nũ ũtoĩ nĩ Joy wa Macharia mena Njemwa na Nyathira rĩu no na ciũria ta icio kĩriguo ndĩrakwĩra *236*2# thiĩ horo rĩu onekana kĩgĩna kĩ haha nĩ ũkũhota gũkorwo kĩinũka nakĩo ahotani mathiĩte ona mbere na kwĩhotanĩra nĩ njũĩ wĩ mũira woguo.
kindu kuri kundu guku thiini wa kihitahitano giki ni twenda mundu ahuthire uigiririki agikondu o wothe tikiria oigite kia mwana kana twa thibitari kana twa kaundu kangi urahuthira bana ni mbeca iria uramenya cikarite hau uguo icio ni ciaku cia kuiga icio ni gwiciragia kana oikurukia iri uguo handu guthie riu hau niho tukoragwo tukiingira na by the way gutiri kugwa ona ungiuga ati mundu ukureagirira tabarira ya kuhagaria ni karwimbo mukurinu by the way no ukuona wina point ciaku koguo hatire handu raikio nja kihitahitano kinya kuo no gikorwo kinyetie miaka 18 na BCLB license number 0000297 ukinyetie macio mothe withiini wa mawatho na mitaratara iria irabatara gukorwo ikihuthika na ndugagitinde ugika shopping na minoga ya gutindo titikanitie mirigo merito ati uma gwika shopping kanya gaka kahuthire wega uthie kuria gwa citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagura Citizen Duka utekurihio na ndururu kumanagia na hau no wagĩa na kanya ga kugura indo ciaku ciothe kugerera thimu yaku na Citizen Duka megukurehera nginya haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo wi matura-ini ma Nyairobi kuria kwa Jipange na View sasa hana kundu gagiikari omboekete na mabura ni mathi gukuroragia holiday ndiri haha ni haria tugaga you can binge watch ni urutie rocini oikurukio oguo kerorera mathekania blockbusters telenovela na ruthiomi rwaku na riu no wihotane kimajika kia mbeca ugikaga guo tondu kwina 50,000 cia muthenya hena 500,000 ona hena milioni 2 ugo subscribe kuria gwa View sasa kugerera paybill number 724177 account number ikira namba yaku ya thimu ciringi 50 content yaku miamukire tindeka gutindeka ni undu wa hau turarikanira atiriri no njitikire na Gataraboni Betting Control and Licensing Board license number ni 00276 how to eginyanagia ni twathie na njira ria yagirire ndukiamba wa ici Release Nangida bobo bibi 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 bo Jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio ndamweke gukwendithirie ihinda riega ria Christmas ndumwe na mwaka mweru mwega wiyuritwo ni irathimo cia Ngai wa 2026 maundu makwagirire na Christmas nayo kwagirire urie wega na andu aku na mukenanire hamwe na arata na ndumwe muririkane nginya andu aria matari nigetha ona umage na kanya kau gakunyitana na getha na makorwo magikena Ngai akurathime na gwikia maundu mega We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa hane Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Orani ndrona ndininete cabaci yakwa. We, waita, ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Zimenishika nishika na bado na maspikers na shika na bado zimenishika Satatu kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany hiyo iko na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na Satatu tu shika na bado zimenishika kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop hiyo iko na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga *519*44#. Narudia piga *519*44# au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club.
we atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ona niĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. we waita ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prósperos años de felicidad. Njĩtagwo Wakarĩte wa Ndeithi. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. Na niĩ njĩtagwo Konyere Drunken Master kana Njike. And on behalf of Team Matherereka, tugakwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Merry Christmas and a prosperous new year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na View Sasa. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nĩ ũkwenda kũgita nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ kĩrorerwa, kanitha, thukuru, ona hihi thingira, athuri arĩa makoragwo na thingira. Ta thikĩrĩria, rĩu mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi, Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Atiriri, mũgũnda waku ndwakĩagĩra mũno, kiugũ kĩa ng'ombe nĩ gĩtheru, mũgũnda naguo harĩirio wega, rũgiri nĩ rũceheo wega, kaĩ ũrongereire andũ a wĩra? Aca, nĩ niĩ mũtumia wakwa na mũruti wa wĩra ũmwe tu. Maheni. Niĩ ndĩronire billboard ya Steel ĩrĩa ĩraugaga lipa part na Equity Bank, na nĩ macini njerũ kuma Njeremani, na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa financing, na ũkaheo discount ya gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100. No gũcagũra macini, ũkaheo discount, ũkainũka nayo. Ũroire
kwe niĩ ndĩroire tila na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya power saw na brush cutter nĩ tũrĩteithanagia nacio tũgakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya. He, ona niĩ nĩ nguoya macini ya steel. Cerera ndira wa Steel uria wi hakuhi nawe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Ona kana ũhũre thimũ 0111 041200. Miliki Steel, yani STIHL. Steel. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ne otuko. Eo kirete. Na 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 na. Nie nyokso wakata. Na nie muhea wa maina turi metha-inĩ itũ ya mohoro. Na niĩ Jeff Kuria tukihagaria o rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Tũrakwendithĩria mambura mega ma kirithimathi. Tugakwĩra Merry Christmas and a happy New Year. Ngai amũrathime. Ithuĩ tugaga Happy Holidays nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩtũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Ini ule waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Layer Premium Maize Flour na Layer Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ona nĩ twaria mũno aboririkania andũ nĩkĩ kĩmera gĩkĩ gĩkoragwo gĩkiuga mũthuri ti Chege Wawiri. Oh,
woka niki gikiwaiyira na ni wathire na tugitigana ngurigwo nikiria wacokera na ni wathire ukiriganira niki giki wacokera niki giki wacokera guku na ni wathire no kiriganira kuma riria wathire imiaka mingi oneta ngitarika ni wathire ngoro-ini ukiriganira na ngigio ngiuria twamenyeranire ni wathire ukiriganira ni wathire ukiriganira ngoro na ngigio ngiuria twamenyeranire wone oria wandigire iguana nindagarurukire nindageire mundu wa kunjihurira ndaragahonie njiketie matatha nindageire munjihuriri nindageire munjihuriri mwega ndaragahonie njiketie matatha maitho mugunda uria watete yarimire na kihanda kahua na macani na miti ya mikorobia mbeca citikagota njugu ni ukunyenda na ndunyone ni ukunyenda na ndunyone tondu ina mwene ota murimu otuku ndingiona gwa gukuiga tondu giaku ni gaikarĩirwo nĩ ũngĩ thiĩ na wega na ndũkamake thiĩ na wega na ndũkamake mwendwa hoya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ ingĩthũra tũgĩcokanwo nawe tondu ngoro yakwa nĩ yakwendete no na ingĩenda ndingĩona gwa gũkũiga tondu gĩaku nĩ gĩikarĩirwo nĩ ũngĩ thiĩ na wega na ndũkamake thiĩ na wega na ndũkamake mwendwa hoya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ Shani aliva maraiga mathokie mudi na mahinda ma thigũkũ kwe mũndũ ũgũthiĩte na mwĩhoko wĩ igũrũ mũno excuse me excuse you ũkũ nĩ kwagĩire ũngĩ okire na mapenzi moto moto wacha ile yako baridi ukasam kĩnũthia nawe ũtwĩre wanona maũndũ ũrona maikaire atĩa and especially harĩa mũrũgaime Seikora mũrango na kaba komegĩtĩ-inĩ gwake anyinũke kamina njagaga mara kana ũhute nyama ya tha ũhingũrĩre ikũmbĩ ngome mbembe igũrũ rũciũ ngathiĩ ngĩonaga
nyowe ti wendi waku wakũnjĩka matharau no nĩ mũcoro wa mũthuri ti caitani ona ũcio mwenake mwĩre nĩ ndĩmũrekeire rĩtwa-inĩ rĩa mwathani nĩ njũĩ nĩ koma mũru atĩrĩrĩ Jackie Mahambo kahe handũ wahuti oroguo tũkĩhĩtũka ndũkĩgeithĩke mũno na ũngeithanĩrie kũrĩa Makoyo na Honorable Kama ageithĩke mũno Bethi Chege tiga kũigua geithania kĩganja kũrĩra ikũmbĩ ndoke kũinũka mũrĩo ninaga magego nĩ macaitani nĩ mũru tondũ arĩagĩra gĩathĩ macaka-inĩ mũkĩrĩra no gũtheka ikĩria cabi mwanya-inĩ tondũ ngui cianyu nguona ta ciramenya nĩ ũraheire rendi kandi andamũingatwo mũgũnda akĩkire thũ ya nyamũ iria marĩ ndũgũ kĩora ikĩmũtiga wiki mwarimũ mũro wa Njagu no ũrathiĩ na mbere na gũkenerera thigũkũ ũndũ ũyũ njĩraga kahinda-inĩ gaka mbũri ĩrugagwo na gĩtoero kĩa ngũkũ ng'ombe ndĩrĩ maketi ũguo mũno no na kũrĩa arugwo-rĩ nĩ tarĩ matharaũ arega kũhingũrĩra magũthiĩ kũrara kĩoro gũkĩenyinũkeo kabindi ũhũnĩte mũtu nyama no rĩrĩ mbucĩrĩ ĩriragĩrio na nginya rĩmũgũrũki na ũĩriritithire kũrĩa Collins akora njĩra mũkenete mũno nginya gaka rwĩmbo-rĩ onawe kĩmwana gĩkĩ tiga kuona wĩna mũnyaka gĩkũyũ oigire rũthekaga rũrĩ riko nĩrehetaga wa mũico ninakora kũrĩ na ũngĩ ũkamaka mũno ũkorete ngoma na ithe atĩ aronwo nginya ngura ya nyeni nĩ gwĩkenera Merry Christmas guys ũkũnjĩrĩte no mwena hau nageithĩrio karani wa zedi ona Robert wa edi yeni mare kayore naigua kĩrũni oroirimu heli original nyambogo yake nothia atĩ wa gwĩthege oroiga atĩa atĩ ndirikanagia andũ agwa itũ Gĩthũngũri onayo kĩ hau tũtingĩũka igĩrĩ na tondũ yugĩragwo yaciara mahatha yongithagia twerĩrĩ githĩ ndũraigua ta rĩu ũguo twĩ kũrĩa Naikuru kĩa mbogo na nĩ ngwendaga tũcoke kũrĩa gwa Gĩcomo wakairia tũke kũrĩa gwa itũ Gĩthũngũri ndĩrerwo Mwarimũ Nduro wa Njogu arendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ mwega kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgondo wa Kunga Gĩta wa Kanyora Joseph Maina Karenge Mbũĩ wa Mbũĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa mbere gwĩkĩra iratũ cia Tanga Kĩrũgũ ya Kudus Nguru ageithĩke mũno wena tũ girls tũrĩa twaku-rĩ na kanebiũ-rĩ ona inyuĩ mũtikĩgĩe na thigũkũ njega ya Christmas na mwaka werũhio wĩ mũthaka takĩ na wũiyũirwo nĩ ũhotani na ndũkagĩtige ndagĩtarĩ witũ Paul Mwai wa Njogu onake ũmwĩre gĩa thigũkũ njega we na nyũmba yake yothe ketwambe tũcoke Mũrang'a hena mbu ĩho kidogo kareni gaka sami ndĩraigĩrĩire rĩu kandengeretie gũkĩra ciamĩra kareni kamumo kandwarĩte ngakinya kareni kamumo ngũgacokeria mumo onanĩire Mũrang'a thiĩte kũhũra ndaci kwa macigo makuti makabira ngĩina rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo njĩranĩrĩ gakiuga nĩ ũmũthĩ njĩranĩrĩ nĩ ũmũthĩ kareni gaka kareni
mucie nigetha gaka uraga nyumba muthua mweri utanathira akenja ciigwatia ini karanyitwo ni aranje ya tiri ikaruta gicagi ngigatwara Nairobi kiumia gitanathira gakenja kunyua njoi ciothe nduru nginyagia kumi gakenjira njoi nirani na aranje karendi kamumo ngogacokeria mumo karendi kamumo ngogacokeria mumo Makanika wanyo ikawe kule mwana wako haraka. Rweta kwa rotamio rwa gwicutha. Na jigu atarotuikaga rutire mitunda ru. Kamuma mara moja kwe muhumo. Iyo igwa rocio Njathiman. Njathiman we kule mwana wa Rubis Flyover. Ohoro ucio wena guo. Noraiga mutumia aku etagwo Tarasia wa Mbuina iyo Sister Ruth wa Irimu. Na umuashu kana Sara Mwihaki na DJ Tish Fire 254. Mukorwo na Christmas inesa. Recho hajaga. Gaitheka muno. Nerore kuinaga manyite tuone roho. John Wagitheri. Iyo macaria. Sani sote. Ndukireo matara. Gaitheka. Aya. Ona mundu ya urajire gwetwo muthembo ngijogo uri ukure muno wa Teturi. Anasema ako sana. Jona Mugathi. Dukaine cia gatito nyere mwatokeri yake. Ona Roja wa Nyama na Tito wa Marigiti. Gaitheka. Na Tito ukageithagia kimwa dawa. Dona mamugo Kajara. Na Kajoani shi. Na hapasa no paso Martin Moremi. Mukageithekaga muno sana. Aya, na derwo joka gwitu Githunguri very fast. Okana guku wa gwithegea. Ithe tirwa guo kwendaga tuigue. Ndio hiyo. Ya wa gwithegea. Mwagi wa Kambope. Ndokire ta paso daikirio. Kwere matatu-ine cia gwitu makiro. Maneane gwiciara ng'ata makiro. Maneane gwiciara ng'ata. Togioka na togege kinya Nairobi BSC. Na kuongekenenganĩrĩrio ndacokaga. Kwirwo atĩ nĩtũgĩkinyire ndacokaga. Kwirwo atĩ nĩtũgĩkinyire ũkĩhũra. Tũkamũthe andũ aingĩ thua nĩ tondũ gwitũ niĩ nĩ niĩ mũtongu kwagĩa ũndũ. Niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ kwagĩa ũndũ. Niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ. Nĩũraigua ũhoro ũcio mũndũ gwĩtwo Tiamanu wa Kaka. Kaka Travelers. Geithĩkai mũno sana. Na njamba ĩrĩa data yakwa ya kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri.
wanjirire manu wageire mutino nikio tari wacoka wira ni kwagirire baba baba unyinyi wa ureire mami akemwira ati ni anyoneire wira nakemwira uria nguthie ndikimukore akemwira uria nguthie ndikimukore. Ona my friend muthenya wa ira uranjiraga we akindwara yandikogera wacamba moi kurima kurena guceha mahua na ningĩ gwĩre nginya gũthambia ngui na ningĩ gwĩre nginya gũthambia ngui. Javera njĩrire wa ndũkagũthe andũ aingĩ thua nĩ tondũ gwĩtonie nĩ niĩ mũtongu kwagĩa ndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ kwagĩa ndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ. ate wageragĩra hau haitũ goko geta Esther Kuria na geithĩke mũno Esther Kuria rĩo kũrĩa mwena wa Gathaithi no geithia andũ aku sana megũkũ kana mekatara aranjĩra we nduta gĩcagi mani nduta gĩcagi ngai tokire tũgĩgĩcemania na andũ angĩ tũgĩthondeka ngurubu ya WhatsApp wahũrĩrwo tũgagĩcanga no gatũma wahũrĩrwo tũgagĩcanga no gatũma. andũ arĩa kũrĩa tũikaraga Nairobi gĩcagi andũ moĩ tũtiagaga mbia na matiũĩ ona nĩ tũkĩraragĩra na matiũĩ ona nĩ tũkĩraragĩra ũkĩũra tũkangũthe andũ aingĩ thua nĩ tondũ itonie nĩ niĩ mũtongu kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ. he mũjeci wĩ hau we aratakwa ĩ ona nde maũndũ maingĩ arenda arutwo gĩcagi na aranjĩrire we nĩ mũthomu nĩ mũndũ mũũgĩ no arute mothe nginya soja we handũ hihi wĩiguĩte arĩa twarutire gĩcagi twamoikia aciari anyu nĩ marakarire akĩaria kiugo nake magĩtũgeka akĩaria kiugo nake magĩtũgeka. nĩ wega ũthiage kaingĩ gĩcagi nĩgetha ũgagĩthiĩ kuona mũciari na nĩguo aciari anyu matũrathime na nĩguo aciari anyu matũrathime ũkĩũra tũkagũthe andũ aingĩ thua nĩ tondũ itonie nĩ niĩ mũtongu kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ. ũcio agwĩthegea gĩthũngũri success one ũguo ona niĩ ngaigua sauti ya kwetu nyumbani ũkĩũra ndũkagũthe andũ aingĩ thua nĩ tondũ gwitũ niĩ nĩ niĩ mũtongu kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ. ona nĩ ũratũma ndirikane nĩ ndĩrageithĩtio kiumia-inĩ kĩu nĩ Mr. Kariuki ageithĩke mũno na mageithio mena bathathang'wa na mũtikariganwo nĩ kũngeithĩria mwarimũ wakwa gwĩtwo Mr. Kahogu wa kũrĩa mwena wa hau nĩ hau Ngemwa hakuhĩ ha Njoroge wa Gĩthĩnji mageithio marĩ othe gĩceceng'a nginya arĩa itanagweta na twakĩra hau tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri tũgeithie Madam Josephine Wanjiru Gĩco na tũmwĩre ona akĩege Christmas njega hamwe na family yake ĩka nĩ atĩa na githĩ tũtire Gĩthũngũri kwa maitũ Magidalena no ngĩage gũkinya ĩni njamũra gaka gatoni wa Chege karĩ gĩgaitũ nyoka ngĩaka kaine kũhe muoyo na kahe kĩheo gĩakwa nĩguo tungati ũrĩa ngotora ndungataga na nĩguo kaheithia muoyo gathũngũrũrũ kanyoni gatarĩ thau gatũragio nĩ Jehova harĩa ndoneka ndiri wake wonekage rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa harĩa ndoneka ndiri wake wonekage rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa.
Maita magidari na geitheke muno mena muthuri Ticege wa Batia, my dear dads. Onera ukwaja hau ha leta shia. Oko rekia na rwaku. Aduri me diko isi matiana ya tene ando agua
waithaka ndaiga kwenda kĩrĩra kĩa naihenya ũrĩa njoĩ endaga kwĩteta na kĩra airĩtu nĩ ngũmwĩra mũhanĩte o mata gahuĩrwo kĩhonie karũgama mwena-inĩ onio mbeca na gwakwe kauria na karwe tama waithaka ndaiga kwenda kĩrĩra kĩa naihenya kĩa naihenya 1 2 3 shikilia reke twambe tuthomerwo mohoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe na mathaa turerwo nĩ kenda mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM haya weka kaende Inoro mĩaraho da kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo maobitha rũhonge rwa Nakada nĩ mahithũkĩtie bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 3 mwena wa Kimbo gĩcigo-inĩ kĩa Juja kũrĩa Kiambu bangi ĩyo ĩrahithũkirio kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũratabanĩrio nĩ maobitha rũhonge rwa Nakada marĩ ngwatanĩro na borithi na maobitha wathani wa matũra hĩndĩ ya mũngũrũrio ũcio mwĩkũĩrwo ũmwe John Ndung'u nĩ araikirio ngono arunake makĩhota gwĩthara borithi makĩambĩka mĩhang'o ya gũcarania nao bangi ĩyo ĩrarĩ ya mĩthogoto 4,800 ĩgĩkũwo nĩ kũrehwo ĩrarehetwo ĩgĩtanywo kwendio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo retail na kĩaria thutha wa birigiceni ĩyo abitha mũnene wa Nakada ndagĩtarĩ Anthony Omerikwa narutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ onjoria a ndũgũgĩ icio. We have different items and the books for records of the trade-offs within the actual business. We have scissors, digital scale, and from the look of things, this person he's been on our radar for quite a long time. Do you remember we did a radar raid in the early part of the year in Ruiru? And this person from the record preliminaries shows that he's trading in a foreign bank. Because from the preliminaries, as you can see from these records here, he's trading with the foreign, and he, like on the date of 14th of this December, he managed to do a trade of 1.5 million, as you can see. And these cartels dealing with narcotics that we are coming for you. We shall be on your neck. This season, remember, we cannot allow. As the Nakada, we cannot allow that to happen. Atongoria amwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ marutĩte mahĩtia mĩario ya minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku ya kwendekithia mũingĩ wa kĩrĩma kana mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ũgayanio maita merĩ kĩũteti. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Mbas Eleni Kivuti oigĩte Ruku aracogera mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira akiuga mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ũtũrĩte warĩtie na mũgambo ũmwe. Morotete minista ũcio makĩenda oindĩra kanua ithĩgĩ makiuga nĩ kũhũna hũnĩte na gwĩciria ikari othe ya Mount Kenya no matatha maraikia take. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Our son who 2032 tutasukuma yeye akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndio watu wengine na hapa wanatuambia ati tutoke ndani ya serikali ni mbaya, William Ruto ni mbaya. Tunawaambia hata kama ni mlima tutaikata mara mbili. Pate title deed yetu ya Mount Kenya East na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. We have a deputy president who is a member of our region with our professor Kithure Kindiki ambaye tunamwambia yeye ni fire. Nĩ mĩario ya minista wa ũtungata wa mũingĩ ũkũbũrire Geoffrey Ruku na ngavana wa Embu mbarire mĩario ĩrĩa thiĩte kwa ĩgĩtũngwo ũregani mũnene kumanĩge na atongoria na ciama itiganĩte ũkũbũrire mĩario ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya kũgĩkania mũingĩ ũkĩrĩu kĩama kĩa Mbathi gĩkĩyumĩria na kũmeneria atongoria aya na kuga nĩ mĩario mĩbĩtũke nĩ kavinda gwatania ya kũgayũkania mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro aya wabici cia kĩama gĩkĩ mwena wa Kiambu mũtongoria wa kĩama kĩa Mbathi nĩ Eleni Kivuti arauga nĩ vuvu wa kũmeneria ndeto ĩno thĩinĩ wa nenda yake ya Facebook rĩu ĩrĩa mũingĩ ũmũrĩtie kwĩyumĩria na kũmĩkoma makĩria mũingĩ na kĩng'ang'arĩ. Kenya nĩ yetu tuo
tuonde Kenya guti vandu tungiambirie kuga nga Embu kana Nyeri kana hakuna. Constitution yuga Kenya ni yetu tuonde Mukenya wonde anaye mwende bora akorwe ni citizen. Ikivutina ule nike wa izento wa mbere ukaunti ya Embu arauganite tu harumene ule gura twethi na mbere ni atongoria aria maini ya mireteno na kuga mwinge ubate ukokiretwa vamwe ni undu wa urumu wa vururi uyu wivinde ni mweri wa kanana ameromenga tirwa ciakago nundu amira na kwaina thina mwingi muno tondu Indonesia vevirwe na amwe makiumira noguo tiguo tungienda Embu ikare. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Thaa kenda iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ngwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mama Kanana, nyendelia mutu. Bengano faster. Made, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga ne thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. Bei yayo. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biu nyinge nio marahotanire ngerenwa ya gutuika number 1 kuri premium ciothe bururi-ini. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo musada uria utongoretie bururi-ini ni nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea. She nice na nice extra premium. Mahinda mega ai icio kitira twarana. Anyway, muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twi tarata orondo mwe na andu a nyumba gukungwira mabura ma thiguku ya Christmas orondo mwe na mwaka mweru. Matereba igiai no baciriri barabara-ini nituramubatara muno mwaka mweru wa 2026. Nawe we no hoti wa guteithia mundu tamburukia guku kwa gutara nigetha nake ucio ungi aigue mitarariko na munungo wa chabaci orondo mwe na mbaru cia thenge kuma metha-ini ya mohoro njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Yusidekeheire shamania mwaka mweru. Ho ho ho! Merry Christmas! Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Ujuguna ukarwimbo muraika uria werire Maria ni agaciara kana etagwo atia? Etagwo muraika Danieli. Danieli ndari muraika ucio etagwo Angel Gabriel. Oneho na riu nikio thutha wa kwirwo ati ni agaciara kana mambura ma gukungwira guciarwo kwa Jesu nimo mane makinyite. Riu ni turikitie kuingira mambura-ini ma Christmas na hatikire no ndungi no ndia na mahoya. Oneho na nikio tabarira ya shua turakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ujuguna one Jesu aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Ogodi kuhetia ri ni ria Somalia. We thiĩ ndũngĩteithĩka.
Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure za. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Uhoro wa gukena ni ukite guku gwitu. Uhoro mwega ni uyu wa muhonokia witu. Na riu mahinda-inĩ maya mathigũkũ gũcokeria ngatho nĩ ngwatanĩro yaku kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ ona kanitha-inĩ wa Kũrikĩria ona ningĩ ngwendithĩrie mahinda mega thigũkũ-inĩ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2026. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo, nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩa nawe rĩu thigũkũ-inĩ na kĩingĩranie nawe mwaka wa 2026 rĩu o nginya tene na tene. Amen. Jetagwo Fwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Inoro. Na tukiinekereria ithaa rĩrĩ rĩa gatatũ nĩ kenda ina ndagĩka 11 haha kĩrĩ kwĩtũkĩra haraka tũgĩthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ ni tondũ no nginyaragia twĩjipange na view sasa tugire ibindi tũtigĩrĩre twĩna cio nyingĩ view cia gũtũigana rĩera rĩega tarĩ ũguo nĩ ndĩramenya ingĩ matigũcoka mawĩra kuma Jumatatũ gũthiĩ ũguo nginya na hau mweri 2 na hau gũthiĩ ũguo maũndũ megũkorwo macenjekete mũno, koguo no nginya ũkorwo wĩna kaũndũ ũkĩbangĩte mũndũ wa Ngai wokĩra warĩ nĩ ũkwambĩrĩria kũrigwo mũndũ ekaga atĩa, nĩ wathambia indo nĩ wathera hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ tha 4 na kuota mũndũ ekaga atĩa ikaraga thĩ akerorera kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ-inĩ yake kana harĩa akoragwo akĩonera maũndũ ma view sasa akerorera kĩndũ gĩgwĩtwo mathekania blockbuster telenovela na igoka na rũthiomi rwaku nĩkĩo ndagũtũma kũrĩa kwa jipange na view sasa na nĩ ũĩ ũrĩa oro hau nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ kũu no wone 50,000 waikĩrio thimũ-inĩ kana 500,000 ona hena ciringi milioni 2 mũndũ arakinya kũu na njĩra gũthiĩ kũrĩa gwĩ paybill number 724177 account number wetio kĩra namba yaku ya thimũ no 50 content ũgaikĩrio rĩa yothe ũngĩenda na point 60 ikaingĩra hau rĩu gĩthiĩ ũgĩkaga ũguo maingĩ ũtorĩa kũngĩhotekeka nĩgetha nawe ũgĩtuĩke mũhotani. Tũrĩtĩkĩrie nĩ Betting Control and Licensing Board, license number nĩ 0000276. Tucoke twĩrane atĩrĩrĩ kũrĩa kwa Maimobi no tũhote kuona ngombo ya hinahi mũndũ ndagagĩtinde ekonotete totana thũkũma mwaka wa kinya hau totangĩhota kũgũrĩra andũ aku karaji kana totangĩhota gwĩciria ũhoro wa thigũkũ yaku na rĩu kwanja hangi ũkondũ wa hinahi hau nĩho hahĩtanaga mũno ndũngĩhota gũikara thĩ atĩ wĩkonote ũguo wĩrorere maũndũ ũrĩa mekũiga angĩkorwo mũruti wĩra wa thirikari mau mahinahi moka-rĩ nĩ mũndũ wagĩa na karũa ndwari hau-rĩ nĩ mũndũ wambĩrĩria gũtindĩka nĩ ũndũ wa nyũmba ndũkĩrĩhĩte na nĩ ũikarĩte-rĩ kana he kaũndũ wekaumĩra-rĩ ndũkambĩrĩrie gũthiĩ gwĩciria ũhoro wa arata acio nĩ megũgũconorithia na thigũkũ ĩno atĩ kana ũthiĩ kũndũ kũihũrio maratathi maingĩ ũthiĩ wabici anga mũnene waku na ndarĩ kuo nĩgetha ũhĩtũkĩrio rũni maũndũ macio nĩ megũgũtanga. Thiĩ kwa Maimobi na hau ũkwĩtwo nĩ ũkũhĩtũkĩria rũni-rĩ nĩ ũgũthiĩ na ihenya mũno kugerera code ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku mbeca nacio ĩkĩrĩrwo thimũ-inĩ yaku. Maimobi maragũkombera kuma 1,000 nginya 20,000 makahũthia kĩndũ gĩgwĩtwo njahĩrĩra mũno na magacitinia mũcara-inĩ wa mweri ũngĩ ũkĩte. Ndũkae kwĩritũhĩria mũtũrĩre hinya *531# *531# nĩ wakinya kwa Maimobi na kuturaiga nao you're in control maũndũ magaikara me sawa na ruo rwĩmbo rũkaingĩra rũkoiga atĩa iganjo na chana irakuona ikoinĩka etondo mucho rikumera chonge na chana irakuona ikarira ena baba yokoengere nwangwire haria watigirio kuru ena baba yokoengere nwangwire haria watigirio kuru we muthuri ngere nwa na yenya muce wakuta na
Muthuri kigachwa na ihenya mucie waku utanombwo ni njuki. Na muthuri yukuhengerenwa kwira nguraro ni kuimbirwo. Ni muthuri yukuhengerenwa kwira nguraro ni kuimbirwo. Kamaru kirenda kigachwa kwire haria woigo makinya. Kamaru yukuhe kigachwa kwire haria wateire njuguma. Ciana ikurorete iguru ngoyo wenwe ekwaga muringi nikyo ciana ikurorete iguru muthuri cokia mucie nguo thona mera kwirikuoya muthuri chuya nguringi ngo ciana ciaku cioerere okuru Vikwa home geithika muno ni jiona ene ukahingire riu no kigeithia CEO wa Thabiti Drops Mwalimu Joyce ekathigiriri mutai wa mai nundu wakaire tuga cukuru waingatire mutai wa mai nundu wakaire tuga cukuru waingatire wei wachuru ukioraga thungo ya rimwe na waingata ciana ciothe muci nikio ndutu cia yura magu na ndereba gwetwo Peter Kuria wa kuria Theta Tea ageithike muno Theta Tea Factory waingatire nukware mogima ugeita njoi ya mwiri waingatire nukware mogima ugeita njoi ya mwiri na waingata ire na nderu murengeti ukagurirwo no na waingata ire na nderu kuria no gakunyita mutwe muthuri maria tweroreire tugucoka gugwita umeke muthuri maria tweroreire tugucoka gugwita umeke muthuri cokereria muci tondu riu werekeire irime muthuri tungatira ciana nigetha wongererwo matuko Father John Dangwa urajira muri uhiki gethega mwena Mr. and Mrs. Karaoke DO na Pauline Bogwa na Mwalimu George geithika imuno na mukirie mucere owe gai nigetha mukirathimithia cio maigane I do before we close 2025 Esta Daddy the Rasta Girl geithika muno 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 sana pamoja riu wete mucii ino na ndina maigigeria muno ndingiuranwo muno na mundu gwitwo Minister of Enjoyment RMK uraiga moraradia othe maraiga iko na thigũkũ ndĩraigua no twetie kũndũ gũkũ na tũnengerwo thigũkũ nĩgĩũke hatirĩ ũndũ ta nganja ithuĩ tũtingĩthũra thigũkũ no nĩ tũratũmwo wĩra na nĩ wa kwĩhũga na mathikũ maya na ndinamenya ruta ici nako niengeina rwimbo rũrũ tũhe icio nĩnyĩkĩte research ya kũigana no rĩa kũigua nĩandĩkwo riũa igũrũ nĩndaiga soni kanua rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩarathirwo andũ magateng'eraga maigwĩtĩte Jesũ nĩonwo Kandaraĩ na ingĩ makaigua Nyĩrĩ ndũkauge tegai matũtambao kanaruona na rũmenye chungeni maisha yenu wenzangu waigua mũndũ aĩta mũndũ kitaĩ mwĩrĩ akuonie marũa ukavitwa njĩraga Kenya gũtanagĩa mathibitarĩ andũ manyuaga ndawa cia mĩri na mahuti ma gĩthaka nĩ kwarĩ na thuri arĩa
maisha yenu wenzangu, waigua mundu aita mondo kitai wele akonie marua. Waigua ngekwera nama ninjeketelica cia kuigana thiko ici gutuika mondo kitai notakwara miariro giketigecanganio uria andu metuite mandagitari na ni marathukia biacara ciariai etikiriku kona legai matutambawa wanaruona na rumenya chungeni maisha yenu wenzangu, waigua mundu aita mondo kitai wele akonie marua. Yororoka Nairobi one uria gukora tukundi tuingi twandu makehoro wa miti matinginyegenyuka nake muthomithania aikaraga kiugaga ta muici tungitia kwirwo kanyu ni onoi tungimenyorera ku tegai matutambawa wanaruona na rumenya chungeni maisha yenu wenzangu, waigua mundu aita mondo kitai wele akonie marua. Mundu odiara mahuti barabarari akaganena kitari mwanake wa gwitu atuire tani moi wa marori tere akomukora njua karire etite mbondo gita geikara thutha wa ndu thikiririe ndagitari uyu koko andu aitu mwarega kwimenyerera muri nyoindo imurage tegai matutambawa wanaruona na rumenya chungeni maisha yenu wenzangu, waigua mundu aita mondo kitai wele akonie marua. Ari na thuri akuru merirwo ndimegucoka tumwana matherukie nyanjoe na marurui na kienyũ gĩa kabici makienderio indo icio na makĩrĩha mũndũ rwambe rĩrĩa matherũkie na makĩnyua marĩraga ta ciana. Tegai matutambawa wanaruona na rumenya chungeni maisha yenu wenzangu, waigua mundu aita mondo kitai wele akonie marua. Yengoria thirikari na tongoria a ũgima wa mwĩrĩ machunguze ũhoro ũyũ maranginyoi ĩtanaitana ndumo wata ibuku rĩa Ngai andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo o rĩngĩ ndamwĩra mwĩmenyerere anabia maeni tegai matutambawa wanaruona na rumenya chungeni maisha yenu wenzangu, waigua mundu aita mondo kitai wele akonie marua. Barea Madara
Nĩwegirĩtie andũ arĩa maheirwo iheo biũ kũna mairutithie wĩra barĩ ya mathaa. Rĩu matagũkorwo nĩ tũngĩonete kĩhonia gĩa kansa ĩno ĩnyariririe andũ na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ taki. Mwaumire na kũinyui barĩ ya kwĩgeria maũndũ. Ndĩrageria gwĩthikĩra ngaigua nĩ ndingĩhota nĩ mũthenya motha matũ nĩtakariganĩrwo ũrĩa baba ũyanjĩrire nĩnjoe mũrungo nawake ndikanaturia yonake aningĩona nawake ndikanaturia yonake aningĩona. Tiga kũrora thaa tondũ no igua ndemethio 10 ndakinyĩte. Mũthoni athire na ruma aingatwo nĩ baba ngĩkĩra kangũkũ ya mbere tũkĩro tumagare niĩ anatawa mũkũrũ ngĩritĩrĩria mũciĩ nonekana kwĩ mũthĩ wake amaitaime na thome nonekana kwĩ mũthĩ wake amaitaime na thome kũgeria mũciĩ nĩ kora tũmaĩ kũgeria mũciĩ nĩ kora tũmaĩ nĩnakuoneke ciana nyingĩ itarĩ maithe nĩnakuoneke ciana nyingĩ itarĩ maithe. Mũthenya wa kiumia nĩkĩrĩte nguo cia thabatũ niĩ ngĩthiĩ kanitha na babenyitĩte rũthĩa nĩngĩrikwo nĩ thai memeciria mareciragia nĩ raikima gwake memeciria mareciragia nĩ raikima gwake. Nĩndakĩoire kĩrĩa kĩng'oni ngĩmunda thabarĩ na mũtikariganĩrwo nĩ wame ka 14 nati wega tũgĩthi thothe tũgathĩnie cũcũ nĩrũĩ rũrĩa rwandaire rwanyikia Nairobi nĩrũĩ rũrĩa rwandaire rwanyikia Nairobi. Kũgeria mũciĩ nĩ kũra tũmaĩ kũgeria mũciĩ nĩ kũra tũmaĩ nĩnakuoneke ciana nyingĩ itarĩ maithe nĩnakuoneke ciana nyingĩ itarĩ maithe. Ndakinya taũni nĩtakora pipai nagwa wakerĩ niĩ ngĩruta wa parking boy na wagatatũ oro kwa mũnyaka ngĩna watani boy nanagĩrĩra gĩkomba ĩ taũni na Tusker nanagĩrĩra gĩkomba ĩ taũni na Tusker. Ngĩrera na thĩna na ngĩigana ngĩciria njoke mũciĩ ngarore bakanetegĩra ngĩruĩre gwake tondũ mũruĩra kwenda kũna eriro endomagai nĩmamanjĩrira ndiganĩrwo atĩ nginyĩre maitũ nĩmamanjĩrira ndiganĩrwo atĩ nginyĩre maitũ. Kũgeria mũciĩ nĩ kũra tũmaĩ kũgeria mũciĩ nĩ kũra tũmaĩ nĩnakuoneke ciana nyingĩ itarĩ maithe nĩnakuoneke ciana nyingĩ itarĩ maithe. Ngĩruĩra kuona mathĩna maingĩ ndiũragia ndĩra thĩnĩka atĩ atamwana tarĩ ithe hihi nĩ gũgakena naĩrwo ngena kĩndũ gĩakwa hihi nĩ gũgakena naĩrwo ngena kĩndũ gĩakwa. Wakorwo nĩ wakĩmenyaga ũhinde gatũrera ndũkĩanogirie maitũ mũikia ũtũciare no tũtei ona arĩa kĩmũndũ rĩ na mũciĩ we ndonaguo maĩ ndũgaciare mwanake ũragia ndareirwo thĩnĩkĩ ndũgaciare mwanake ũragia ndareirwo thĩnĩkĩ. Kũgeria mũciĩ nĩ kũra tũmaĩ kũgeria mũciĩ nĩ kũra tũmaĩ nĩnakuoneke ciana nyingĩ itarĩ maithe nĩnakuoneke ciana nyingĩ itarĩ maithe.
na geitharia kabeo wake bishoi sana ndiragikuwa na muno no kire kaburu gaito muthe mena mundu gweto magu wake oi haria Muigai in no ginya magaporomo chata icio guo sauti ya Mbogo-ini sio kama taa ile ndogo ndigenda gaikare keiguikaga ikana ni atia no kangeithagiria kairetu gaka karetwo system kami gaka murarehire ga bura hinde ithikai muno sana ngikugweta ni njuiru ne ndaigua torwendete muno ithe wa irimo namba gutuire gukiaga nago gatuka ino ari muthenya gakariganira riria twatiganire mwari 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku irenyuaga njoi miandaratie nigetho riganire indi ni ndaremirwo niki gikiwaheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria okangeithagiria muthuri ucio wetagwo Irungu sana wa kuria Muigai in na mutigage Jakima salamia wote muno ta mwatu amuto ndanire twarikia sekondari no indi moria to tokaga kwa new baby tondo mori na indo ari na riwa nyokwa makaruta murera ari na riwa nyokwa makaruta murera irenyuaga njoi miandaratie nigetho riganire indi ni ndaremirwo niki gikiwaheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria Maina Tubros umaga shosho kigumo iriria tuikaranirio inengera ngoro no rio ndariganirwo uria twarutanire uthio waku muthaka shepu yaku njega ngiaga kumionaga keriragiria ngiaga kumionaga keriragiria irenyuaga njoi miandaratie nigetho riganire indi ni ndaremirwo niki gikiwaheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria Shakika wa Naivasha ngeitharia gakure igone akinyire kigwika mathau ukiona totari kene muturire-ini wakwa uria mawatumire gwike matharau maria ndakugereirie angeririe muikumi maria ndakugereirie angeririe muikumi irenyuaga njoi miandaratie nigetho riganire indi ni ndaremirwo niki gikiwaheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria Jakwa Icons ngeitharia Samburu kia kiria ndinakio ngoro-ini yakwa mateso mothe baby ini ukanjohera maithori wariraga na ruo rwa ngoro ndiuragia munyendi kana ni ukanjohera ndiuragia munyendi kana ni ukanjohera irenyuaga njoi miandaratie nigetho riganire indi ni ndaremirwo niki gikiwaheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire baby gakumisi makiria Karaja Kiapu ngeitharia Jeji wa Chamsko jeshi ya Naikuru Mogi Contract Izakayo aheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire baby gakumisi makiria Karaja Kiapu
Geithiria Jeji wa Chamsko Jeshi ya Naikuru Mogi Contract Zakayo Katoki Geithiria Mureithi wa Kwe Studio 56 Kiamo Vibe Coding 101 Part 3. Cihadĩte wega thaa kenda ĩna ndagĩka 36 thaa kenda ĩna ndagĩka 36 ũkawanjirwo wa waya nĩ ũranjĩkithia PE haha ngĩgũcarĩrĩria Rũrũ rwake iko kũndũ rĩa ndarua nginya rĩka enda ikire gwaku ndũre njitaga maithori rumi tarĩ na gĩtũmi bare tarĩ na gĩtũmi nzoi na ikio kĩingĩhia nyonaga ta warogirwo no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku na maitho angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku no ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka umaga nyũmba bũraide kĩroko gathiĩ wĩra ritho ndĩrĩ ũgũkuona na thimũ ciakwa kahoria ũgacoka rĩngĩ Sunday no goko rĩ mũrĩu kagiro ngũrio tũire kũ ũkaruta mũrera no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku na maitho angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku no ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka Maina wa Two Bros Geithia mũturi wa Amco Properties Limited Gũrĩ andũ iguaga thondio kiuma nyũmba kĩroko mũciĩ ũrĩ na ciana igĩrĩ na ndoti irio cia kũrĩa kĩinoko rĩ mũrĩu no kĩnungaga choma na ndũrĩ thoni cia kanua nĩyo kuga kũnyithia mbakĩ no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku na maitho angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku no ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka Dayo wa D-Tech Mobile Spares Geithia mĩgũnda wa Rapama Kaĩ ng'ombe ya gũkamwo yendaga kumwo mahuti na wainde ng'oge kinya no ĩrendwo ĩruta iria one rĩa ngirĩndi gũtirĩ kĩndũ ngiumio rathiĩ kũhutia mũkamo ĩgakũra rwati no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku na maitho angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku no ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka Francis wa Road Cruiser Fasio ũngĩkaigua ĩgĩkaya nĩ ndũme na tigĩitherũ iyĩtwo ngahinyio mĩũnga na mboa ciakĩgũa ona ngerie kwĩinya wawaya niĩ ndingĩhota nĩ ũrĩa niĩ nyumagarĩte o to ĩndĩ wa mĩako no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku na maitho angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwaku no ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka ona Shiro wa Huru Market araiga nĩ igua mwago na akaiga happy birthday kũrĩ kairĩtu gagwĩtwo Faith Wanjiko Kenyua na Stacy Wangeshi wa Kenyua Mommy and Dad loves you so much happy birthday Alisante Leo wakire Mungu baba Geitheka Adimila ona yamũkĩra ciakwa cia gĩceceng'a no geithie mwacina Anita marĩ mũndũ ũgwĩtwo Mathakia Magumu andũ a kũndũ ũgwĩtwo Paleo na Robi Tomwe Street Dr. Wakiri Njeri wa P7 Kamakis ona aruti wĩra othe a Sakeja mageithĩke mũno sana mwageithio nĩ Adimilo Kĩng'oria rĩo Magumu
Wanjiro igani akanoga rimwe hindi imwe na ni ageka kiundu we kiringaine na mang'uri na marakara mari ari namo. Iwe Joyce wa mama. Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Nadina kwa dhiri atia wenda wito kiharagana na rwemba twaina rumwe kweri gutiri undu turaga. Wajekerire ira magaro keragia gotho magare mo message wando magira na bisa disirora. Ona wira ne wakene mire keragia koruta gare mo haya ngai adeithia kiundu giki kinyume. Karaoke wa Comfort Homes ori akwa baba. Nera tandokere tiagare mo ne daire kuigehonia geretie ciothe ikarema kwikatia ngoro no ihotheru aroro ni runene bado twikite murigo ondituheire ngacua ona wira ni wakinemire ngeragia kuruta ngaremo hoyago ngai andeithie kiundu giki kinyume. Washira wa Maguna Hotel Nogras Wito Moranga. Kadane kido kia goro na kia dhora guthigirio hana waya cia thitima ire kunyitana ni mwaki. Na wathigithiria ngaro yakwa kendigira thina thiaga ngiarageria ta mundu wa uguire. Wira ne wakinemire keragia kuruta ngaremo hoyago ngai andeithie kiundu giki kinyume. Jari Mosebe wa Global Events uraigua atia? Wesiragia ngoro kainama mwere ukaihura kigembe karie gate mwerekera kekora thara-ini thiini. Hiyo yone munyaka kana ngwita mutino kwi maundu ndiciragia kona tada kirogirwo. Ona wira ni wakinemire keragia kuruta ngaremo hoyago ngai andeithie kiundu giki kinyume. Karema wa Expedition Safaris uratwara na nyukire. Acne Prone Skin Box. No bokire na ogegetie maireria kumaha thero kwanyu gesagiga kore aciaria kune gwandeke mamenyithie ne wahuranirie hama. Ona wira ni wakinemire keragia kuruta ngaremo hoyago ngai andeithie kiundu giki kinyume. Akiumira kiharo-ini agetwo Joyce wa mama rwimbo rwake rugitukinyiria wega thaa 10 etigaritie o ndagika 10 na cigana ici ciatigara ndagika 16 tu muci wa tugino tana Ino FM na ikihanda thaa 10 ng'ang'a wa Njoroge haha kwa haha mohoro-ini maitu ithare kihanda. Ni agututamburukiria maya na mangi maingi. Thirikari kugathika mukana wa curfew mwena wa Transmara Narok. Maafitha anakada kuhithukia bangi ya muigana wa shiringi milioni 3 mwena wa Juja Kiambu. Minister Joyfrey Ruko kwirwo ahuna humbirenda
na atige kwamũrania mũingĩ kĩrĩma-inĩ. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũkorwo agĩtũtambũrũkĩria ciehanda thaa 10 na ndagĩka 15. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios.
nĩ ciatũraĩ. Ithe nĩkĩo tarutaga maitho YouTube nĩguo ũke arĩa mareitũrũra. Ore sana niĩ ũnjuke na ũgĩ kĩrathi gĩakwa tigĩatũmĩra ndigithũ tondũ mĩnithi waruti arikoni bere ndigagĩrĩra nĩakinyia maraba etairio toĩ ona mwene wacio ndoĩ kanua mũkanyo kũregwo nĩ ciatũraĩ. Maina watu bros salimika sana. Acio mũrero ragĩra nao YouTube maranjĩrire oranyoni roraigua ũiru ũranjia kuga niĩ ndĩ nuthu mũhĩndĩ. Ore sana nĩ mũgĩkũyũ karĩng'a tondũ mĩnithi waruti arikoni bere ndigagĩrĩra nĩakinyia maraba etairio toĩ ona mwene wacio ndoĩ kanua mũkanyo kũregwo nĩ ciatũraĩ. Ndiraga ngoria nĩkĩnjũragio nĩ ũgĩ ndirĩaga kwao kana nganyua kwao hinya wĩra ndirutithanagia nao na ndirĩ ndahoya mũndũ nginya kĩraro tondũ mĩnithi waruti arikoni bere ndigagĩrĩra nĩakinyia maraba etairio toĩ ona mwene wacio ndoĩ kanua mũkanyo kũregwo nĩ ciatũraĩ. Thank you so much kuisikiliza rwimbo rwake rugitukinyiria thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 5 tu. Ndenda rĩu wĩke kaũndũ kamwe kana ihenya wambe ũgũthũke kũrĩa gwa Changamkia Chrissy nĩgetha tuone ndagĩka icio 5 rĩ ciratangatha ikauga atĩa. Ariko no hinje *263 *2 hash *263 hash nĩgetha tũtigĩrĩre tuone nĩ twakũnengererio nawe kamuka *236 not 263 but 236 *236 *2 hash nĩgetha nawe tũhote gũkorwo tukiona ka maundu maku nimekwagĩrĩra na thigũ kwĩno tũgĩthiĩ na mbere na gũkaribisha andũ megwĩtwo Team Kwanduka. Na nĩgetha twarĩrĩrie tũmenyo
Mugure wa Karuiro. We mwega. Uyu. We mwega. Kwega muno wa boy. Ni wonekana muhu bururi uyu. Ndonekana. Ehe. Muno wa Wanjirũ haha. Mundu wa Wanjirũ ari haha. Ni wanjeri etagwo wa Wanjirũ. Okay. Karibuni sana. Asante sana. Ndĩrona nĩ mũratũtwara ikereka rĩu rĩngĩ. Ndĩrona nĩ mũrarutire wĩra mwega. Njamba mwamehuhĩrĩrio neregetwo nĩ andũ. Nĩretĩkĩrĩkire bũrũri wa thĩ. Ndakwĩra. Neretĩkĩrwo nĩ indo. Maũndũ ma Ngai rĩ. Pana cheza nayo. Nĩguo. Pana tũgĩrĩirie tũkiugĩrĩria. Mũkĩhuhĩrĩria na arĩa one mĩthiĩre. Ũkĩayona wa kamwe. Gekũyumire kũrũgama na mũthuri ũcio kana na athuri acio. Nĩguo. No nake Ngai. Wakinya wake. Na ukwerekeire ndwe mugaruri. Karibuni sana. Asante sana. Ni mwega cohi. How are you? Niki waheo na hau. No ndeto. No ndeto. Ni cirathagumia. Okay. Sawa, karibu. Asante. Kuro ni nyuma na chance. Ningia muhumithia kinya tumenya niki araria. Kuna kitu na kula. No indo cia kawaida kuna kitu na kula. For energy. Kuna kahumithio. Kuma mathaa mana. Riu ni wega agakorwo agikati umetupelekesha vizuri sana. Asante sana. Na ni uhana wega na kanyamko ga Christmas ri. Watu madirika na kage ndeko nako ni kariganira. Ndu ni tukimenya watu gwika guku nundu wa Christmas. Ndikuo. Karibu. Umetupeleka vizuri sana Wamboi. Asante. Weke na niĩ thie na kuu tondu ni kurarikirie kumenyeka. Thiini wa bururi wothe wa thi. Ungienda kumenya undu wothe wigie mathako na uria guikaire. Ugathikiriria Team Kwanduka. Hapo sasa. Na timu ya sports ya Inoro FM. Na tikubahatisha. Acio nio makorwo makimenya ni hatara ndaire na ni habururi ungionera ngoga. Na ni handu mathako-ini mangiteithikira. Ni ukuona mundu akiuria atiriri ati kahinda ti thakagwo. Ukarigwa atiriri. Ndatina ni muthako tugithakite we gwa kahinda. Ona nyumba gwakwa ni kuri bodi. Ni uraga miguu ya aibu ya bull's eye. Miguu ndire. It's a holy holiday. Merry Christmas. Inoro hwaine. Thirikari kugathika mukana wa kafyu mwena wa Transmara kuria kaunti ya Naroko. Maofitha ruhonge rwa Nakada kuhithukia bangi ya muigana wa ciringi milioni 3 kuria mwena wa Juja Kiambu, na Minister Joyfrey Ruku kwirwo ahuna humbirenda na atige kwamurania muingi wa Kirimaini. Na kuringana na uria twathomithio uhoro wa bili ino tuone ndiri na bata ona hanini tondu already kanitha ni ukoragwo na regulation ciayo na bodies cia kumenyerera. Every church has its own doctrine, has its own belief system. I wonder how we'll be able to regulate all these diverse positions. Mwaka wa 2025 nilo turaninire irathi ciothe iria cikoretwo kuo miaka yothe kuma 1963, irathi cia ndoro cia mabati ya mathire gutiri kirathi ona kimwe thiini wa Kinango constituency tutatransformate. Meanza kidogo, mejitahidi kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya kazi yao kwa njia nzuri na wale ambao ni waendeshaji wa magari pia wanaenenda kwa njia nzuri. Tutikogora guoya ithuĩ tahunjia kanitha nĩ wa Ngai na tũkũnjĩria andũ aya Ngai na tũtihunjagia tondũ thirikari nĩ ĩrenda. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mũkana wa kabiũ icigo-inĩ cia Transmara ya mũhuro na ya irathĩro kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok. Mũnini wa mũnene wa borithi Edward Langat nĩwe wanĩrĩra kabiũ ĩyo ya thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara ya rũcinĩ. Amwe na ũguo andũ arĩa mena matharaita ma mĩcinga icigo-inĩ icio cierĩ mahetwo mathaa 72 makorwo maneanĩte mĩcinga ĩyo kũrĩ thirikari. Mũkana ũcio ũgathĩkĩtwo kũrũmĩrĩra mbara cia kĩndũrĩrĩ na ngucanio cia mĩgũnda iria icũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria ma andũ marahinga 7 mwena ũcio wa Transmara. Ithurano nini icigo-inĩ kana gĩcigo-inĩ kĩmwe kĩa ũmbunge hamwe na wodi 3 igatabanio tarĩki 26 mweri-inĩ wa 2 mwaka ũkĩte. Ithurano icio igatabanio gĩcigo-inĩ kĩa Isiolo ya mũhuro hamwe na wodi ya Mũmĩnje na Evrore kũrĩa mbere ya rũgongo hamwe na wodi ya West Kabras kũrĩa Marava kaunti-inĩ ya Kakamega. Gĩturwa kĩa Isiolo ya mũhuro gĩatigirwo ũtheri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Tobi Mohamed mweri-inĩ mũthiru wa 11 cio wodi cia Mũmĩnje na Evrore itura icio ciatigirwo ũtheri thutha wa ajumbe a wodi icio Newton Karish na Duncan Boy gũthiĩ kũmatha gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo ona gũtuĩka erĩ nĩ mahotirwo nĩ Leo wa Mũthende. Firigiceni ya kũhĩtana na matereba na hũthĩri angĩ a barabara arĩa maragarara mawatho ma traffic ĩno ya mambura ma Christmas na mwaka mwerũ nĩ tonyire ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ. Maobitha borithi cia traffic marĩ hamwe na rũhonge rwa NTSA nĩo maratongoria firigiceni ĩno barabara-inĩ iria nene guothe bũrũri-inĩ. Nĩ firigiceni ĩtanyĩte kũnyihia hathara ya mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ, mĩingĩ ĩgĩcangĩrwo nĩ wagi wa kĩharĩro gatagatĩ-inĩ ka matereba. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na abitha mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri barabara-inĩ rũhonge-inĩ rwa NTSA nĩwe Andrew Kipragat atarĩirie namba nene ya ngari cia ũkui wa mũingĩ itwarithagio na thibidi ya igũrũ na nĩ thutha wa mĩtambo ya kũramata thibidi kana nĩyo speed governance gũkorwo ĩthogetwo. We want to urge all speed limiter vendors to make sure that they comply with the law. Their responsibility is to ensure that speed limiters are functioning. Augĩte o ũrĩrĩ firigiceni ya kũhĩtana na arĩa maragarara mawatho ma barabara ĩigĩrĩte mũthenya wa kerĩ na nĩ thutha wa firigiceni ta ĩno gũtabanio mũthĩ wa ira mwena wa Limuru na Naivasha. Maabitha aya makĩrongoreria gũtigĩrĩra matereba nĩ maigĩrĩrĩka barabara-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ mathingatithia mawatho mothe ma ũkui. Maya maroka rĩrĩ andũ marakinyĩria 4,000 makuĩrĩire mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mwaka ũyũ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũcirithania oro ũndũ ũmwe na rũrĩa rwa ũgitĩri magĩtarĩria no nginyagia mĩtaratara yothe ya ũkui ĩthingatithio. Martha Koome nĩ mũcirithania mũnene. We will deploy mobile courts using physical and electronic means as a deterrence and enforcement measure, and we will be sharing the links every day where the mobile traffic courts are operating. Rũhonge rwa borithi rũgĩtĩtĩrithia no nginyagia macini cia gũthima ũrĩu kana nĩcio alcohol ikorwo ikĩhũthĩka na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahotomia mũtugo wa matereba gũtwarithagia ngari marĩa rĩu, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte wongererekaga makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Tom Odero nĩ mũnini wa mũtabarĩri wa maũndũ rũhonge-inĩ rwa borithi. We are well equipped and of course we use them randomly in areas that we see as hotspots and motorists are likely to be found while practicing drunken driving. Maya mothe magĩtanya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri kũrĩ arĩa maraumagara na nĩguo kũnyihia ona mĩtino ya barabara na ĩrĩa kaingĩ yonekaga mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Na nĩ tũkũria thirikari ihinda rĩrĩ korwo no metĩkĩre rĩu tũnyitane ithuothe twĩkĩrĩre ũhoro wa barabara ici citũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Maobitha a rũhonge rwa Nakada nĩ mahithũkĩtie bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 3 mwena wa Kimbo gĩcigo-inĩ kĩa Juja kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Bangi ĩyo ĩrahithũkirio kũrũmĩrĩra mũngũrũrio rũtabanĩtio nĩ maobitha a rũhonge rwa Nakada marĩ ngwatanĩro na a borithi oro ũndũ ũmwe na maobitha wathani wa matũra. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũcio mwĩkũĩrwo ũmwe John Ndongo nĩ araikirio ngono arunake makĩhota gwĩthara borithi rĩu makĩambĩka mĩhang'o ya gũcarania nao. Bangi ĩyo ĩrarĩ ya mĩthogoto 4,800 ĩgĩkũo nĩ kũrehe ĩrarehetwo ĩgĩtanywo kwendio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo retail. Na kĩarĩa thutha wa firigiceni ĩyo abitha mũnene wa Nakada ndagĩtarĩ Anthony Omerikwa na rutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ onjoria a ndũgũgio.
We have different items and the books for records of the trade-offs within the actual business. We have scissors, a digital scale, and from the look of things, this person he's been on our radar for quite a long time. So you remember we did a radar raid in the early part of the year here in Ruiru, and this person from the record preliminaries shows that he's trading in a foreign bank. Because from the preliminaries, as you can see from these records here, he's trading with the foreign, and he, like on the date of 14th of this December, he managed to do a trade of 1.5 million, as you can see. And these cartels dealing with narcotics that we are coming for you. We shall be on your neck. This season, remember, we cannot allow. As the Nakada, we cannot allow that to happen. Tuigire bukure ya atongoria amwe kaunti-inĩ ĩyo nĩ marutĩte mahĩtia mĩario ya minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku na kwendekithia mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ũgayanio maita merĩ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Mbas Len Kivuti oigĩte Ruku aracogera mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira, akiuga mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ũtũrĩte warĩtie na mũgambo ũmwe. Morotete minista ũcio makĩenda aunire kanua ithĩgĩ, makiuga nĩ kũhũna hũnĩte na gwĩcira ikari othe ya Mount Kenya no matatha maraikia take. Mwandĩki Anthony Ndwiga alina uhoro yo makeria. Our son who 2032 tutasukuma yeye kuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, ndio watu wengine na hapa wanatuambia ati tutoke ndani ya serikali ni mbaya, William Ruto ni mbaya. Tunawaambia hata kama ni mlima tutaikata mara mbili, pate title deed yetu ya Mount Kenya East na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. We have a deputy president who is a member of our region with our professor Kithure Kindiki, ambaye tunamwambia yeye ni fire. Nĩ mĩario ya minista wa ũtungata wa mũingĩ ũkũbũrire Godfrey Ruku na ngavana wa Embu Mbarire, mĩario ĩrĩa ĩthiĩte kwa ĩgĩtũngwo ũregani mũnene kuumanĩge na atongoria na ciama itiganĩte ũkũbũrire, mĩario ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya kũgĩkania mũingĩ ũkĩrĩu kĩama kĩa Mbathi gĩkĩyumĩria na kũmenyeria atongoria aya na kuga nĩ mĩario mĩbĩtũke nĩ kavinda gwatania ya kũgayũkania mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro ayo wa visits cia kĩama gĩkĩ mwena wa Kĩambuthĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa Mbathi nĩ Keren Kivuti arauga nĩ vuvu wa kumeneria ndeto ino thini wa nenda yake ya Facebook riu iria mwingi omuritie kwiyumiria na gumikoma makiria mwingiri na king'ang'ari. Kenya ni yetu tuonde Kenya gutiva andu tungiambirie kuga Embu kana Nyeri kana hakuna constitution yuga Kenya ni yetu tuonde Mukenya wonde anaye mwende bora akorwe ni citizen. Kivuti na ule nike wa izento wa mbere ukaunti ya Embu arauga ni tetu arumene ule gura twethi na mbere ni atongoria aria maini ya mireteno na kuga mwingi ubate ukokiretwa vamwe ni undu wa urumu wa vururi uyu wende ni mweri wa kanana amerumenga tirwa ciakago nundu amira na kwena thina mwingi muno tondu Indonesia veviriwe na amwe makiumira no gutiguo tungienda Embu ikare. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire kuria Thika kuria nyitite miroho nginero cirithania bururi-ini ni moriti ya Kenya kuyukia njira cia gutwithanagia macira mao nja wa magoti. Moigite mwerekero ucio ni ukunyihanyihia muhatikano wa macira igoti-ini hamwe na muhatikano wa oho kuria njera-ini. Ndirita rikitio hinde igongona ria kugira uhoro mucirithania Stella Atambo igoti ria Thika uria urathamirwo igoti-ini ria Kibra guku Nairobi kuma kuria Thika. Mwandiki witu Moses Ngige ari na uhoro uyu makiria. Tauni-ini ya Thika nikuo arata hamwe na aruti a wira igoti-ini ria Thika maragomanite kugira horo mucirithania Stella Atambo uria utungatite igoti-ini riri kwa miaka iracuniria 5 riu agithamirio igoti-ini ria Kibra Nairobi. Haha niho anyithitemi ruhonge-ini rwa gwetha kihoto moritie a Kenya kuyukia njira cia gutwithanagia macira mao nja wa igoti na nigetha maiguana makahota kunyihia muhatikano wa macira magoti-ini hamwe na kwandandura muhatikano wa oho njera-ini. Uyu ni Guyo Hassan Wako, commissioner wa njera. Prison is not the only options in dealing with crime. There are a lot of avenues, which is one of this mediation, which is provided in our statutes, in our constitution,
before the imprisonment is met, any convicts, any offender, then another alternative to imprisonment must be exhausted. And that way, the prison figures will be greatly reduced. Akiaria igongona-inĩ rĩrĩ, wakiri Daniel Gachau akiuga kũringana na ũrĩa Thika ĩkũrĩte nĩ kũrabatara gũkorwo na igoti rĩa gũthikĩrĩria mateta ma aruti a wĩra. Nĩ tũrabatara magoti mau mangĩ. Mũno makĩria nĩ tũrabatara igoti rĩrĩa rĩaragĩrĩria mathĩna ma andĩkwo na andĩkani. Igoti rĩrĩa rĩtagwo Employment and Labor Relations Court. Rĩu nĩ tũrabatara rĩkorwo rĩkĩrũma itũra rĩrĩ ritũ rĩa Thika, tondũ nĩ kũmenya Thika ĩgĩtuĩka smart city nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mabiacara nene nĩ igũka cirũmĩre gũkũ Thika. Koguo harĩa hena ũigithia na ũthii wa na mbere gũtiagaga nguruhanio. Rĩu nguruhanio cia mũndũ mwandĩke na mũmwandĩki itigũkorwo igĩtwarwo Nairobi, igũkorwo ikĩrehwo gũkũ Thika nĩgetha na igoti rĩu rĩgeka atĩa rĩgatua cira ũcio. Adambo akiuga nĩ akinyũkithanĩtie makinya manene na igoti rĩa Thika kwa ihinda rĩrĩa atungatĩte kuo. Every file at Thika Law Courts in the civil registry has a date. That is a big achievement because every case is in the system. So that if you want to check the status of your case file number, you just go to the system, click maybe the judiciary kiosk, and you're able to get an update of your case. Ihinda rĩrĩa rĩothe ararĩ igoti-inĩ rĩu nĩ atũmĩte ũigĩrĩrĩki na gũkagĩa maũndũ maroka kũrehe ũthii wa na mbere. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 15 riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũga wa Waithĩra gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa